Igunyũ icio urona ikiongoya iratuĩka nĩ irio ire ũguni munene kuri mahiũ. Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ guciumithia athĩe acoke atukanie na irio ciake cia ng'ombe, ngũkũ, thamaki ona kana ngũrwe igĩtuĩka nĩ kĩhumo kinene kia proteins. Look at alternative protein sources which can be used to replace the expensive fish meal or soya beans meal which are being used in animal feed. And because these protein sources already compete with human nutrition, we are looking for alternatives to remove this out from the animal feed sector. Kuringana na ataaramu a tũtambi a ICPE, ũrĩithia wa igunyũ ici na gũcihe mahiũ irĩ ta gĩcunjĩ kĩmwe kĩa irio cikuongerera maciaro na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Igunyũ ũracirera we mwene from waste material, na icio itirĩ ngarama irakũrĩa tiga o ĩrĩa tiga gũcaria the manure nigetha urute igunyũ from the manure. No ici ingĩ cia nduka ni ucokaga muhuko. Kũngĩtuĩka kĩgunyũ gĩkĩ nĩ gĩakũra na kũira, mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũreka gĩtuĩke ngi, kĩrekie matumbĩ rĩngĩ na matumbĩ macio matũrĩke na gũtuĩka kĩgunyũ gĩkĩ kĩerũ, na ũguo mũthiũrũrũko wa irio ici ndũkaga. We are working with 4 different counties. We have Kiambu, we have Nyeri, we have Kakamega, we have Uasin Gishu. And in these counties, we have identified and recruited 277 farmer groups. Arĩmi matanyiheire 526 nĩ mathomithĩtio gĩthomo gĩkĩ mwena wa Nyeri, ũgĩtuĩka ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũmahonokeria mbia iria marahũthĩra kũgũra irio cia nduka cia mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.